nä wega må no rä ngä nä å ndå wa gå thiä na mbere gå itå ndå kamake maå ndå mau nä monekaga ndåkorä rä kä å kå twä mbä tä ka iharo-inä twä kä haro gä kä ngå raga tå korwo tå kå rä hä ire tigiti gä tagwo Inoro Rũcinĩ Stadium na o taguo ndakwä ra må ndå rarä na kiumia kä ega nä må ndå å gwä two Festus Lango. Festus Lango kiumia gä kä rarä kä ega na nä njå wä må kenu ona nä å roneka hagå kena ndä må kenu no ndinakena å rä a ndä rabatiä gå korwo ndä må kenu nä å ndå wa maå ndå matiganä te. But so far I think the last time uria ndamwirite last weekend Arsenal kuoya gikombe ndari class 8 so by that time ri ndioi cama wa timu yaku kuoya gikombe but thaa ici riu ni ndirafilire cama ucio na no tugietereire tuone kana ona rucio no guikare wega rucio no riu turauga gioka rucio ni bonus kiaga guka twi sawa koguo na hindire wanjiria atiriri ati mwanengerwo gikombe gia Carabao ni kurega mwaregire ni nyumugire ithu ni kugeria twageririe gukirema inyu ni nyumugire ni kurega kiarega but we tried. Aya mugure ko haratia wiki yakwira haragatia ndi muhoreru oro waku how are you no nete uria gukitwo na t-shirt kuroko na t-shirt ya Arsenal ya red gukona ya black wiki yothe ni wonetire gukoretwo kuhana maracenjia na ni wega reke maigwe uria aria ngi manaigua uria andu manaigua uhoro cio gwikira jazi kuringana uria ndimini aragiathana kiume ikoretwo gikiri kiega tugacokeria Ngai ngatho na muno makiria mwiroreri witu uri ukoragwo tutereire oro muthenya wa gatano tuke turunge ciigi mathako ndaikire twina cio nini nigetha tutigirire ni akorwo akiri na umenyo wa maundu maria megukorwo ku weekend na maria makihanikite na by the way gikombe gia Champions League ni kirakinyire kuria mwena wa Budapest muthenya wa ira koguo gikiri tayari gietereire anake aya makimenyane mamenye no kirandikwo muthenya wa rucio hwaini ngaragana ino ya ikorwo igithie na mbere ni kiume kia na maundu maingi na mothe 10 tukorwo tukimurika maria tukorwo tukihota kwa njira nguhi mashabiki mitendo ni majiri kwandika ndumiriri kugera haria YouTube page itu ya Inoro TV hau live tukwenda kuigwa woni waku ndona ingi makiuga ndona nginya ni turerwo tugukorwo tukuhendeka nyingi muno final ya Champions League tukumihendeka nigetha gutwarana na merekeria maria turerwo ni andu ndona nginya andu magitira Arsenal enda kuhotoria geka andu ni moihoro mubira by the way people understand sports na nimenda ku associate na timu iria ma supportaga rĩu tukiambire no horo wa rugby ni kikurathi na mbere ni rugby ya iretu gitaru kia Africa twina mabururi matatu meguku bururi-ini maria maragithima na hinya na timu ya gwitu ya guku mucii Kenya Lionesses aya ni athaki 15 rumwe na kana 15 na twina timu ya Madagascar na twina South Africa na twina Uganda ngucanio ici ciambiriirie oro weekend iria ingi na igakorwo igitiriho muthenya wa kiumia and so far so good airetu mundu gwitwo Odongo makoretwo magika wega tondu matikire ngucanio makoretwo magite gukinyiria riu ni makorwo makiambika ngucanio ici Jumamothi thiru magithaka na andu megutwo Uganda na magikimagutha na seti cigo ikinyo 40 na kindu gwa 10 magicoka maragithaka muthenya uyu kurari na holiday Jumatano maragithaka na Madagascar na marakimagutha uru muno 57-0 na riu megukorwo Sunday no kuinekereria betika ici magitungana na South Africa aria ona ndigwiciria ni matete ngucanio ro na imwe thini wa marega kuhura Uganda marahurire Uganda so basic kama na madharau mani taka mahore bali madharau Uganda rahurirwo pio no tareke njurie ndio draw yekirwo ya icio cia gukuri hari na Kenya Madagascar Uganda na South Africa of course andũ othe nĩ mamenyaga contention kana kurira kuria kuna gwakorwo gatagatĩ ga Kenya na South Africa tondu ukirora ikiro cio thaki wa muthako wa gonya mabũrũri-inĩ ma Africa Kenya na mabũrũri ma South Africa na Cameroon makire mwena wa iretu nio makoragwo makiginyanira muno chance icio na nĩ ukurikana magithii ginya World Cup Olympics ukoragwo ari timu cia guku bũrũri-inĩ akana timu ya Cameroon kana timu ya South Africa na koguo final ni wega ikorwo iri na cama muno gukorwo mwiroreri akihenyuka kura mwena wa Ngong Road kiaroni kia RFUA tondu riu niguo andu megutwo Kenya na South Africa makorwo magitungana aria gutari mundu ugitete ngucanio ro na imwe gukinyeria riu ngucanio ici ni gwithima na kwihaririria muno makiria nginya ni undu wa gwetha tigiti wa betika cia Olympics 2028 kura mwena wa LA USA na betika ingi cia gitaru kia Africa koguo no guthie na mbere na gwithima hinya na gukirora haria timu ya bururi ikiri kuringana na uthaki wa gonya na still no wega kumenyithia mwiroreri ati ni mbitika cia athaki 15 tondu tumenyerete iria cia athaki 7 mwena no riu kocha wa timu ya bururi oire athaki iganona a timu ya sevens na
ino ya 15 agithondeka timu ya iria riu irathaka thiini wa mbitika ici na ukirora na Kenya niyo yahotire mbitika cia ikereka riria ririga mwaka muthiru kugo ni gutetera maratetera kugo na Sunday mako magitetera hotani wao yes na no game ya South Africa neditu ya neditu tondu nake ona South Africa ndakire ngucanio tete ni kuhura Madagascar na ni ihurite Uganda no ndarora last time Kenya ni ya mahurite so but Kenya no iteithirio ni advantage ya gukorwo me mucii plus ni magakorwo na something to play for tondu marenda ku defend the title Tareke Julie Festus airetu ito 7s ni maikaragirwo ni South Africa wega no 15 twi sawa 15 is different from 15 because on a technicalities ya kuthaka na tactical or tactics ni very different so no ukore ni murahurwo 7s no timu iria muhura 7s muka 15 ri mukamihura tariwa na wara 15 they are doing very well compared na 7s ha nitugethi horo wa volleyball na timu ya arume ya bururi nira tangathirwo no kwenda who want to go first metagwo wafalme na undu urangenia na wafalme ri hena na ni opposite ya Malikia ni Malikia ni Falme Strikers ni opposite ya andu megwitwo Malikia Strikers na gatagati-ini ga squad ino ri ririkana tuna kirabu gia Chema Chema twitiagira to nio makiri mahana ta maumite mwena wa gicigo itu gia gatagati twina athaki aria marakulifaire kana marakurio makiuma provisional kuingira thini wa final squad twari horo wa mundu gwitwo Moses Kamau akoragwo ari outside hitter na muthaki gwitwo Ogutu akoragwo ari middle blocker na twina muthaki gwitwo Kamode na Brian Kamode thakagira kirabu gia KPA ni matraini na uria wa orani ndona ritwa niguonaga no uri Kamode aguthaririye wega na ndathoma riboti muthenya wa ira tuva kuria kwa Inoro ri Kamode ni aretiirio horo ucio muno na aramwioera arauga ni wao muraihu take ni wega Kamode ti muraihu of course mundu wa guthaka volleyball no kinya akorwo na height iho ya kiria na riu akiri gatagati ka athaki aria makiri squad ino ya athaki 18 makorwo makiumagara muthenya wa kiumia guthi kuria mwena wa Kampala mathake ngucanio cia zone 5 ya CAVB guku makorwo na timu cia bururi wa Burundi Misri Ethiopia Kenya Rwanda South Sudan rodo mwena timu ya Uganda riu ngucanio ici Kenya gukorwo igicihũthira gukorwo magietha tigiti bado wa Olympics ya 2028 no ho gwetha tigiti wa ngucanio cia FIVB cia World Championships mwaka ukite wa 2027 squad ino ina iheo icio macio nio master ma bururi na marakorirwo makimathwo kuma timu iria cie thiini wa ligi na ureti makoretwo magitindikana thiini wa ligi na bado makimathwo timu-ini cia irabu iria irari kuria abetike-ini cia irabu cia Afrika ni rarikana twari na anake mekura mwena wa bururi wa Rwanda na twina iretu mkura mwena wa Cairo Misri koguo maya ni master maria monganitio kumana na uthaki wao na uruti wao wa wira uthaki-ini wao kimereni giki itukiri na magitongoretio ni mundu gwitwo Brian Meli Brian Meli ni muthaki wa kurihwo wa kuria kirabu-ini kia APR kana Rwanda Police na akiri wa guku bururi-ini koguo ni ora matongoria gutigirira squad iyo ndu wa mwiroreri mbitika ici Afrika igukorwo ku kana igana ikanjia ri igukorwo makaumagara Sunday kambia 31st kuria mucini wa Kampala Uganda nginya tariki 6 mweri-ini wa June. Haya riu ni tugithie horo wa kiharo ukoretwo kinegena muno wagitaga red carpet ya kiharo kiwega kiharo kiugetia kure gabira kau atia thakikaga no hakorwo hega muno hega fati no ni kaharo flat wega muno yes gatire irima na gaithire mirima na mabonde kario ni ka red carpet na tunyeki haria kona na haria kona niko home ground ya Kabati Youth na tuturite turirite ni ndwa kiharo kiu makiria muno gutindikwo ni athikiriria na mashabiki aria mendete timu ya Kabati na aria ndirahoka nginya muthenya wa muthi matire matiga kwenda timu ya kirabu kana kirabu ya Kabati Youth ona thegia ukorwo mabatite thini wa ligi ya National Super League no ru ni moranirwo na kirabu giki mendete muno makiria tondu aingi aria mahotaga guthie hau mukerenjo cukuru kuona Kabati githaka ni maremereirwo riria kiaro giki giambikire gwakwo na getuka gitikinyirite ikireo cia guthakirwo NSL magituka ru ni maumagare kumathaga iharo mwena wa nanja riu kiaro giki nikia kiambikitwo gwakwo na mwene kandarathi ikorwo akiruta wira uria rutire gicunje kiigana na agigitiganiria kwa hinda rikirite o mieri 10 riu nituronire PS wa mathako Elijah Mwangi acerete guku hwaini wa muthenya wa iyo mena atongoria gi county-ini ya Murang'a magikinyia kuga mwene kandarathi thiri urariho ni murihe na riu no twetereire tukione tondu marakiugire ihinda-ini ria mieri iri yukite waki ucio ni gukorwo warikirira na ringi kirabu
kia Kabati Youth tukiingira the next season na tuhoe muno magakorwo matigarite thiini wa ligi ya NSL kimera giukite turamahoera muno tukuhinga kuria na kunyua nigetha Kabati korwo gitigare thiini wa NSL ndona nginya mundu gwitwo bitikarike kirane no bia ni harare riri mutongoria bururi ni amerire mita ciganona ni cira ni maratwaragirwo ni rakiona riu ni atongoria kaunti ya Murang'a maragiukite ukiumagaria Elijah Mwangi ni PS wa mathako na gukirehe kiraniro kiu kia president ni akiri tareke turore the facts let's look at the facts ni tweherie politics tucoke kiharo gikinyete ha giakitwo nginya ha kana kadra mwana kadra thicara kinyetie ha kienjirwo gikirwo mahiga the grounding ya nigetha muigirire tiri muhande kana nyeki murekira kana kapeti murekira giatigitwo mahiga marorete iguru matiekiritwo tiri kuringana na maundu uria gwagitarie hau mbere na riboti cia mucire twamukirite kuma mwena wa Mukerenjo riu kirerirwo tondu mwene kandarathi atuikire atiganirie wira ni kwaga gukorwo atari murihe riu kuratuikire ni murihe na matire thira menaguo na certificate cia waki wothe ni ciekuo kana maratathi mothe marabatarikana megie waki wa Mukerenjo ground makire kuo na riu gikwe ihinda ria mieri iri riu tukwambia gutara mieri ino iri kwambiriria June 2 tukiamba togo turaki expect kiaro kiu by August gikorwo gikirikirira in a way that Kabati kana gakorwo NSL kana gakorwo gicoka division 1 ni magakorwo makiuthira kiaro kiu kimera giukite 2026 2027 kuringana na ciraniro cia mundu gwitwo PS Mwangi kirendo giakwa atia gigwikwa atia kirendo giki atia na atia gigikwa atia na atia kana projection kigukwo kihana atia gikwo kihana atia kuringana na PS ni kimwe kia academies iria thirikari eranire gwaka thini wa icigo cia ubunge 37 across the counties na koguo ita sports academy ikitanio na sports academy igukorwo ina kiharo kiu na ina nginyohoro wa kundu athaki magithomagira maundu matiganite yani facility igukwa accommodate athaki na mithako itiganite ita academy setup no ikire na ina pitch igithakikira ligi ya ona ni guthakirwo nginya ligi ya Kenya Premier League surface ile yani ground ile guthondekwo haya riu tanjira tiriri Festus na turi hana no gukira turakirora maundu mau mugure aratariria wega ri 2 months no mareke it's not possible the doria and we need to separate politics na to separate na actuality na on ground here but I think in terms ya timeline as a country we do bad tondu kirora atari guhe muhiano na kiharo gia Talanta tweritwo by December no irathirire nigakorwo gikiriku na January mweri wa 2 mwaka uyu ri twanjie guthakira ngucanio cia gukigeria nginya thaa ici ri tutire turerwo haria gikinyite na kamiti ona ya bunge iria igie mathako niyo iriga guthie ku ikirwo kiharo kiu gibangitwo kurika mweri wa 5 no marora maundu maria matigarite ri makona kiharo kiu no gikirie so the same thing I think no ko PS ni aratahirwo muno ni kuona muingi wa andu na he had to give them hope. I think mieri iri ri ihinda inini muno. But you see, I also have a challenge. So the no kiharo kiu Talanta nigikora gikihũthĩrwo as a political tool. Wakora atiriri bloggers a thirikari ni marathi kuma kwa mbica. No uguo wanjira officially kuma kwa ministry ya mathako na officially kuma kwa kamati ya mathako ri tutirona anything handi tuthi uhoro wa mundu gwitwo kana timu gwitwo ino timu itu ya under 17 ya airetu ikithite ha majeni iracaria tigiti wa guthie mbitika cia World Cup na yanathie kugwerenda gucoka yathire 2024 irahitia 2025 riu ni rageria one kana igucoka 2026 na last weekend ni mathire kuria Uganda ririkana twi round ine ya keri na riu riari juga ndwitaga mukondo wa mbere first leg yathakirwo kuria Uganda muthenya wa Saturday na timu ikiuma draw ya bao 1-1 no kiroro na muiritu bao ya equalizer ya Kenya yafungirwo bao njaga muno so I think muthenya wa Sunday Kenya irafatarwo either magiuma draw ya 0-0 away goal ne ruta wira yes for this nini away goal ne rutaga wira so magiuma 0-0 they will qualify that is the minimum area marafatarwo no magikigeria mage uhotani gwiciria ni mageka wega tondu the last time ma qualify te bitika ini cia World Cup mahurite Uganda 5-0 guku so ukirora ti ati ni ngucanio igakorwo iri nditu muno no ukirora uria Uganda mathakire ri for the first half ri
we were not settled na nikio wonire Uganda magiscore maria mbere, but in the second half ni twathakire wega. So I feel timu enge kaheo support ira tuheaga airetu aitu under 17 na under 20 magithaka guku bururi-ini ri. I think it will be an easy match for them. Ndona heka ritu gaitu Kenya karagirie bao thaka muno ndamuragira bao ningonaga bao iyo bao thaka muno yari equalizer tondu Uganda nio mafungite ya mbere yari ndeka around 60. It was a very nice goal tondu arorire akiona ni kuhingisha na mahingisha kipa ni umite defenders nao matengeretie mubira uria akiugutha ugithii uingirite. It was a good goal na ruri kongo kuringana nawe ri Uganda ni ko improve ta ikoto mahotaga 5-0 na maratuhuri draw. Yes but guku twa mahurite ithano, so I think tungikana manyihiria ithano ni makoma improve but they played so well tondu kirora iretu aitu ri ni ta mena kiro nyingi kumakira aria ni ahuthu matengeraga ona kuma draw ku 1-1 ni kugeria twageririe. They are very ni ahuthu muno iretu acio niki ithu niki tutekite ni gukorwo tra spend maita mahinde mege kirathi tondu ani andu meshukuru makorwo maita magene mara mekirathi handu gukorwo ginya ni mathia katizi. Ona kaundu kangi ndonire mundu gwitwo coach Mildred Tete araugire ni kwa arakorirwo akinora kana akigereria kugacirithia kiumia giki ri ni makoragwo na uhoti wa gwetha kumatha mubira na kurehe haha mbere no gukorwo convert kana gucitua bao undu ucio ni wamurehagira thina koguo niguo akoretwo akinora na forwards ake thiini wa kiumia giki na tura expect by muthenya wa rucio tondu makiri mucii na home advantage makirirwo ni macambiki ma mucii guku Nyayo Stadium. Mieke iyo ni magakorwo tuone kuri na improvement makigeria convert mieke iyo yothe makona mabitwe bao ina with that makimatha makiria ma bao ithatu guthi na iguru magithaka na Uganda. Ligi ya mubira maguru ni guthire rathira guko bururi-ini Kenya Premier League ni guthire rathira na igithiraga ri ni ukoretwo gwikia maitho muno kuria Murang'a Seal no ka identify na niwe waturio horo wa mwanake cio togo Joe Waithira taturio horo wake na why we should take notice now. Joe ni ekurikanire tondu ni akigire gap yake oroga tene season ikiambiriria na bao iria arakimatha kana iria aragifungira kirabu kia Murang'a Seal na riu kindu we arongoreirie as much as Murang'a Seal o mahota kurikia me either top 8 kana namba 10 kana kenda thini wa ligi we as a person ni arongoreirie muno gukorwo akimatha ngerenwa ya Golden Boot ni karatu kare ka mufungi bao woma thini wa ligi ya Kenya Premier League ikinikire muthenya wa na turathi na bena kumuhoera muno makiria Murang'a Seal ni gathaka na Mara Sugar Sade St Sebastian kuria Kiharu na gukinyeria riu afungite bao 19 na muthaki wetwa Odhiambo uria mumete thutha ena bao 16 ya Ulinzi Stars na bao namba 16 na riu turatanya ona tukiaga kumathakira kingi giothe ri o ta kuria Ngeretha Manchester United tukiyukia the best player of the season Bruno Fernandes na assist nyingi muno makiria turenda ona guku mwena wa Mlimani tukorwo gikombe gigia na niki reta irongo ria afungire Gor Mahia riu ni turenda muno Golden Boot igaikorwo igitigara Milimani tondu mundu gwitwo Waithira agikorwo ni agamatha na ndiramenya ni akamatha bao extra muthenya wa kiumia magithaka na Mara Sugar warora ngucanio ya mbere thini wa ligi ni mama guthire na bao 3-1 koguo hatigikona uritu ati munene ona mangihura draw na ikorwo ni bao ya Waithira we are guaranteed Golden Boot ni ikara thini wa Milima. Already ligi rathire on the same way uhoro ucio wa Joe I think it was also mari mahitia ma coach Ben McCarthy kwaga kumwita timu-ini ya bururi because I think onoko ni ukumwita na ndukumuthakithia ri I think it's a way of encouraging the other growing strikers tondu riu ri agiko top scorer daretwo timu-ini ya bururi ri niki kingi motivate striker aria mareyukiriria so I think McCarthy ni abatie kumwita aikare hau as a way of motivating other strikers upcoming strikers. Ona riri njuge tondu ndaigua sikikate ona NSL twina kanda itagwo mundu gwitwo Collins Maina nake wa Fortune Sacco FC ni arakiririe ni araunire record ire yafungitwo ni mundu gwitwo Mugane Elias Mugane bado githakira Fosa the last season nigetha one kanyaga kuingira AFC Leopards kimera giki ni akirite riu na about 23 no area yari gutire ona nikaba mahe umete provisionally nigetha ugita squad yaku final ri tumage umadrop na ni ndu waku mana na rigi amoso suspicious kana giciria experience and things like that kana maudu ta exposure damatike na exposure ona tutirauga mahure githiji just call them agree yes kaundu kau he undu kangituka ni kamorali motivate ciana iria irakura athaki aria athaki acio matikurimeni timu icio ciao ngeciria timu cinene a Gor Mahia na Sina Tusker nicio ta kumahuria 100% makihuria athaki acio
cio muno the problem now mathi Ndio njira mugane tongoria top scorer akigira FC Leopards no gutika ni acokire kigia na nguraro njuru ya kuguru kundwa thĩnjirwo iru in fact ndacokire ringi ari ni wa guikara nginya ligi ithire riu tugutanyaga icoka next season na Maina kana Mwangi ona Ken tugutanya ndangega irabu iramumereria mata but iyo nayo ni ucio naguo niguo cama wa muthaki tondu wake matho guo na wonekana ri tugaga turakuria iheo nigetha woneke kundu kungi terms ciaku ciagirire muno makiria kana uthaki waku kuro gikiriha wega reka tukare hau hakanya Premier League already ne de ku Gor Mahia niyo maroya no rugo he kindu he uri kugaga ni kibacha kia mbeca iria heno ni rongererekirwo ka milioni 15 but is it enough for a Kenya Premier League team thutha guthaka mibira 34 ni 34 kindu kiria kindu kia nakio ni na utarehe ngucanio imwe uthiite nginya Mombasa guthaka na Bandari ucoke onegerwo milioni 15 ongeruta makira I think hindi twari na discussion here somewhere but first of all we have to appreciate what we have because it is an improvement of almost 10 million marahe go ithano na ni ithano tweragirwo mabuku-ini tukiona na ikombe na ni gikombe kuma ithatu igire igai so we have to appreciate federation ino yaingirie na mwaka wa mbere ri makiwin trust ya sponsors magiuka on board na mbeca icio ikiongerereka but hindi twari na discussion tukoria niki gitumaga andu maheo mbeca citangicokia mahia because you paying players ni ureka transport marathi magakoma makaria no tukirwo what federation does ni ta gucokia tu guoko kuma motivate na kanyamu kanini because what the federation does ni kumahe platform ya guthaka though they are making sense harimi it didn't make any sense utirio gitungumania nginya ndungicokia mbeca mahia atito ni platform uraheo but I think with ihinda rigithiire we should improve that man because Hussein agika campaign ri augaga ni akageria muno by the time ararikia tenya yake ri atige undu winner wa guku bururi-ini ni rainokia between 50 and 100 million you see the irony of it neno ni muri habia cia referee na mukari habia cia participation etigo but referee is paid by the federation matitagio kindu referee marihaga na federation haya ikiria sitakotea affiliation fee na registration fee na kina ni mukure in fact ngwicire gibarua kiria kinene mundu gwitwo Hussein Mohamed as much as tutirikanitie no horo wake wa allegations cia ungumania ri na ndio FIFA teramurekereirie no ru ni FIFA rakirutire mutaratara wa uria maundu mabatie gukorwo magikwo koguo neck members mwena nao magakimenya unaukendo we tata ngira ngi murarumirira fiu na njira FIFA araugire atiriri Hussein ni president wa FKF neck members ya mamuikagia jari matiarumurumurire mawatho na makauga korwo ni mwekite o no then that atungekuwa na shida ucio ni ungiakire valid heka watho koguo riu neck ri mekuheo script ya uria marabatie gwika atia na kurumire na mitaratara ya kurumire wa mbere ri neck should write to the president ona riu niguo ndenda gukoria atiriri nini ni president njoka ndimwita inyueri muhagure mucamacio ndungwita sheria rauga atiriri ndingimwita ni mugure ndingimwita mwena Festus muke muhagure ha ndingitikira niguo ndungitikira but it is law ni watho wiho ati ithu tukienda guka gukuhagura ri tubatie gukwandikira na weri ukonvene kigomano na thiku 21 na watho gacoka kauga atiriri warega weri twina thiku ingi 21 ithue go proceed na mucamani so whether you call us or not ukuhagura no nginya tukuhagure riu ha niho kienja mutikiri magifuata mitaratara ri mafuata mitaratara ino meri umatiafuatite ne FIFA ri then they will continue ni meguthi na bena process yao ya kumuruta ofisi nao legally nguga atiriri mundu gwetwo Hussein makiingira ofisi ni mairanire horo wa gwetha ma sponsors ligi itiganite cia bururi na riu undu uria ungiteithia rafu citu thini wa ligi itiganite icio cia NSL makiria na Kenya Premier League kumatha mbeca makiria ri tondu na ici milioni 15 muhotanie kumatha ri ringi hena hakiri na gacunje karia ka arugamiria ligi ino the main sponsors hena kiria irabu cikionaga no korwo sponsors ya kana anyitiriri a ligi ici ni aingaingiri kahuba karia muguthondeka as much as ni mukuwini gikombe ri gaka kamwagari ni murikorwo na gakabu kegega kuma from the sponsors side ndeciria nini timu yagire gucinda ni milioni 100 kabisa yes sika sikoroketa distribute toguo but it's a tall order because ndo wabere ona nirona ri inyu kuratuka mbeca iria mwena cio nini ri mutiracihũthĩra uria kwagĩrĩire so gutire sponsor ũngĩũka kũrehe mbeca ciake acoke age kũgĩa value for money koguo kwanja rĩu you have to put your house in order first ya bethire na ũhoro ũcio wa ungumania gũtuĩke no wathira completely nĩguo mũwini trust ya sponsors handera tũrĩkie na ũhoro wa rĩrĩ wa Premier wa NSL
NSL hana te NSL kinyete ha Hey, NSL nayo ri. Iraka na mwaki. Iraka na mwaki Ni mwaki. Kuna timu no Migori te qualify ite. Not really, we cannot say because the difference is 4 points between number 1 and 3. Na matieti ngucanio ithatu. Yo tithiru. Tithiru. Matimathikane macio bado. Au mwalimu mmoja timathikane. Migori na mundu gwetwo Mombasa United. Kwanza cio ni mataite. They have time. 74 72. Mwene araruire weekend midweek nake thirike yagathi na mbere na gukidraw. Ngwiciria ngucanio ici ciguthie o twathaka ikereka ri o ngucanio twathaka ri ni ra count tutingimenya wira wa no urabata na utekwambata but tuingire thini wa kaundu kau karumirire hau kwina mawatho mahetukitio kana ma recommendations ciandikithagio DFKF ino iho yaingira ofici ni yokite na mitaratara ya kwenda kugarurania uria ligi ciranaga na ikiro tuko tuithia ngathi cigana nigetha mundu akinyire haria gacumbiri tondu no itwa ngai ino tina ngathi nyingi muno kiringithania na maburi maria mangi na no arika na tukiuga but ukiangalia ongirora Ngeretha ri levels have so many levels kwajagia conference regional igokana nyingi muno by the kuria mwajagiria non-league, moka conference, moka League 1, moka League 2, moka Championship, moka Premier. Yes, ithathatå. Cio nä kä ro ithathatå. Ithuĩ twina sub county, twina county, uma county ugathi regional, uma regional ukaingira Div 2, uma Div 2 ukaingira Div 1, uma Div 1 ukaingira NSL nigetha wingire. Cito nĩ mũgwanja. Zetu ni 7. No rĩu rĩ FKF nĩ yokire na recommendations njerũ cia kũgeria kũnyihanyihia especially meherie horo wa Division 2 ndaigua mamitwe kindu ta conference league or something nigetha warĩkia sub county na county ukaingira regional uma regional ukaingira conference league iyo kuma hau uraingira NSL Div 1 nigetha wingire NSL ni ku reduce nemwe no riu ri mendekithia macio ni ma mwaka wa 2025 na maya ukorwo matekuhuthirwo thiini wa uthaki wa ligi ya kimera giki oneno turathie kana eno tuturi 2025 2026 na nimo marandikithia timu ithatu ikorwo ikihamba kuma NSL cingire Kenya Premier League na inya ciharuruke kuma mwena wa NSL cingire division 1 zone ciothe inya rugo niguo irefu cikoretwo igithaka cina cioi uguo no riu horo cio tondu makire mandikithia ri maragituka no nginya mahetukio ni horo wa kigomano gititio kana AGM ihetukie recommendation cio na kwago uguo tuhuthire watho wa 2019 wa mubira wa FKF uria tui timu hena uhoro wa guthi playoffs warikia namba ithatu mwena wa 16 KPL na NSL namba 3 mugathi horo wa playoff rugo niguo rekirirwo muno and I don't know why do you niki no akikana tukiaria mari let's be honest he timu njiraga na no nyu mwanjirire ya umire ni undu wa gukorera thaka namba 16 wa Premier ni bidiko kana ni mutire hindi mundu namba 16 wa Kigero agite ngucanio no nginya ngihota namba ithatu wa NSL because of experience exposure and everything me I feel namba ithatu cino kena namba ithatu cia bata tangire reke cio bata ithatu na nikio rona riri nona hau kwa bata timu ithatu nikio rona NSL ina competition no mwaka uyu tondu timu cia mbere ithatu ri cirenda mweke ucio na ni riko turona ta cingiambata ndegwa thirika ino ya bate thirika ino ya bate na Migori Youth na Mombasa United no na Equity bado na Equity hau ri no iratengeria kiria muno no iratengeria 3K ha riu ndenda tiriri ni ngwendaga twambe tuhucie mashinani nigetha tuone ndagika cia kuhutia Champions League final no he bata tugweterere kabati ndiu kana ni motivation ya undu uyu wa iyo ni maraguthire Rwanda Villa na ni nyaka ni thano baitha ona matirigite kimera giki mbura yurage gikiaga korigithio hothani tocio wa muthenya ni waira muthenya waira no ko motivation ya kanya mukaro kwa president niguo turona ona tutinetikia sawa riu makeheria hanini gikiro gia gukorwo makireregitwo no ni mataite point handu magatethirio ni horo wa goal difference so Kabati Youth coach Arnold na the rest hau ni gubanga ngucanio itigarite gutigirira ni twatigera thini wa ligi ya Kenya National Super League akimera gigiukite murare o ya 2 million tundikae guthira ndiratengera uguo nigetha riri tugiena kanyaga guthoma nginya ndumiriri tuko tutumirwo haria YouTube channel itu wina mashinani nyona ndina mashinani maigana ona mashinani ri turore timu cia Gituro Gituro FC ino ni FKF Div 1 makorwo magarete guthi kure SS Asad guthaka na SS Asad kure ni Ukunda Kwale County acio mari rungu rwa coach Joe nao andu megwetwo Gituro FC Youth
magathaka na Nyanjara FC kiaro-ini kia Manju Primary Ground thaa kenda Sadi. Ngucanio ni ya gikiro gia sub county kuria county-ini ya Murang'a. Na he mundu uretwo Kama Jose aranjira arandumira fixture ya timu yake ire rathaka thini wa Central Region League iretwo Murera All Stars FC muthenya wa Sunday thaa kenda igathaka na timu ya Mighty G FC kiharo-ini gia Gitunduti. Very nice. Na ndero ona munana ni ajira atiriri timu yake itagwo Murera All Stars niyo timu yake na mathaka na Mighty FC icio kana mubira itirirwo muno namba igire thiini wa zone C na point 29 after ngucanio 17 no Gitunduti niyo etongoretie na point 37. Ni arimi ya macani uri turore riri ligi ya tuthie Ruraya nigetha turore ligi ya Ngeretha ni irathirire last weekend no njende kuigua woni waku mundu gwitwo Festus what won for Arsenal mundu wanyarikira shabiki wa Arsenal njira atiriri wambe njira kana gwitikania nake aranjira atiriri aikohe mundu wa mateithia kiumia giki ni Yokeresh ya season ngima ni Victor Yokeresh ni araceithirie na njira nene muno no ni celebrated ndaroneka ta contribution yake rari kiria na keeper itagwo David Raya. I think Arsenal go single player omwe ni unfair because we didn't have mundu tungiuga ni star taru wathie City ri kwina Haaland wathira fuico ingi ya Liverpool kwina Salah Arsenal ndirari na mundu tocio but I think I would agree with mundu cio wauga Raya Raya is sawa because Raya is one of the 5 factors iria ciateithirie Arsenal ni kurari na depth then the other seasons ni marakoretwo me very weak in defending corners and scoring from corners so hari bao 40 iria Arsenal mafungire ri from set pieces ri 18 ciari from corner so I think corner was another factor depth ya squad Raya and also gukorwo ati Rice ni arari engineer team of the whole season. Mugore West Ham ni raindukire Tottenham survived Tukiigua uru muno West Ham re na ndiraiguire mundu gwitwo coach wao Nuno Espirito Santos kurigana na wa miario na ene kirafu ndumiriri ciao ri ndegutigana na kirafu na tondu kiri na ka history kau kega ukorwo agiteithirie timu cikurukio championship kwa bata guciria 2018 ni akire uguo na kirafu kia Wolves na utiko we kuhuthu ku thi that is why timu iria ciikuruka no cio icokaga na ni kuritu kuone kuritu gutiko we kuhuthu ati kugaga na experience iyo muthuri ucio ri tugwakihoka ndigwicire West Ham ni marakoretwo mathakite ndiu niki kiramarire ni makorwo merutanirie muno makiria ona ni warikana ati timu nyingi cigithi gutugana na West Ham makiria me muci yakoragwo ngucene mutangihota gu predict guthia atia ni ndronire banta hidiria Manchester yacaragia uhotani wa gatano direct nigetha kadaihoye njuri athakia West Ham mathire makienja njuri ciao itako nyororia Manchester United othe mathire makienjwo riu no ratigirwo akirira ni aratigirwo akirira haya rena nigetha tuthome ndumiriri twambe turore final ya rucio gatagati ka Champions League ya Arsenal igathie kuria kurutagwo Budapest ni kuria Hungary na kira kingenagia kia capital city nayo itagwo Budapest ri gwe Buda na gwe Pest kagaranio ni rũĩ rwĩtagwo Danube ni kundu kwega muno na korwo is a town ni city niyo capital city na tuina bicio cia muci wa Budapest kiharo kiu Puskás Arena ni kuo ngucanio wega korwo igithakirwo na riu turacionete riri githite na mbere na kugemio rũĩ rũu ndaraca icio cia hau gukirania mwena uria ungi na guthi mwena uria ungi yani ni muci ugemetio muno makiria gugitanyo mamilioni PSG na Arsenal reke tuone mbica icio twina cio nigetha twaririe uhoro ucio na nĩ wega kugeta atiriri Puskás Ren ari muthakiro wari mwega muno wa bururi wa Hungary na Hungary ni kuyirwo yeirwo muno nigetha umenye gutiera World Cup 1942 na 46 42 na 46 tondu yacokire 1950 nigetha Uruguay hote 54 West Germany kihota rita rĩa mbere World Cup West Germany ri mamekire shua Hungary ndinathaka nathaka World Cup tondu kwa Hungary ndathakire World Cup na thaki the best ever mena muthaki ucio wetagwo Puskás magitoro ithambirio na hoto warutire Puskás Award erike igwa kwena Puskás Award na ni wega tuge rucio rona atia Arsenal PSG ya prediction ndeta shabiki wa Arsenal ri na tuthie YouTube nigetha tuthome mashabiki message cia andu ndeta mushabiki wa Arsenal ingienda tuhotane but again I know it won't be an easy match
but nĩ ndona ta timu ĩngĩkorwo ĩ motivated nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ maraninire nyota wa mĩaka 2022 I mean nyota wa mĩaka 22 kũinũkia gĩkombe, so I think that can be motivator, but nĩ game itakuwa ngumu na nĩ game ĩngĩthi mwena wothe, and whoever will win game ĩyo ndĩngĩkĩria bao ithatũ, it will be either 2-0 or a 2-1 for a winner. Na ndĩrona kĩrĩa cia YouTube nĩ ngwenda gũthoma ndũmĩrĩri cia YouTube. Ndĩronire mũndũ gwĩtwo Luis Enrique akiuga atĩrĩrĩ, no kunyũrũria enda kunyũrũria Arsenal, ati Arsenal are the best team in the season but are not the best with the ball. Hey, Nugakiuga atĩrĩrĩ, no PSG bado matigire maroka na horo wa kugeria gutetera uhotani wao wa last season. Ndigagĩkorwo ĩrĩ ngucanio ĩkĩrĩ nditũ, ĩkĩrĩ hũthũ, nĩ nditũ mũno makiria, na rĩu nĩ ũndũ wa kwa faida ya mwekezaji. Kichwa nani? Pea Mfaransa. Hiyo sasa ni hater huyo. Na ni tamwandiki wa mathako ri. Ndona PSG ikihota gestion ya Arusha. Inyuĩ turara riri pa player na riri na experience ya in terms ya riri ya ule timu cikorwo igithaka gwakira ni Champions League. Na le Champions League igithakwo. How many matches did PSG win in the Champions League? Mara ni ahotetwo mibira imwe ya na kuria kianjiriria kuria mbere ya ni Newcastle. Is this Newcastle that beat? So when you talking about best, dogiuga PSG ni best in this competition, unless you tell us PSG ne gifted todo, they have individual players who are good, but Arsenal the route to the final team ya Shamania nacio ri PSG ni Shamania na timu ndito gukira Arsenal. So who should we blame for that draw? Ndikendera kwira atiriri kuringana na kuria yagerera tono rikana tukiaria hawa atiriri atiriri Man City na Arsenal in the run up ri kana rani ni ri timu ya Arsenal ehetwo na iria Manchester City rather kana cio ri Arsenal no ihote ngucanio cio ciothe, and that's what happened. So it is something that can be seen. Ruko gore Arsenal timu ndito no gũkorwo na chance nene muno. We can say PSG ina thakiega individually, ukirora Dembele, Due, Kvaratskhelia, no ukirora Arsenal ri ndiri na thaki ndungiuga ati muthaki muna wa Arsenal ni muru. It is play in a teamwork. You get? So each and every team has its strength. So mundu uri ukahũthĩra strength yake wega ri ukahota. Koguo turaiga atire na njira nguhi Arsenal ina teamwork na mena individual talent. So whoever ugokira na kuguru kwega no. In fact no kirora uria mathakire last season semi-finals ri, it was PSG mahũthĩrire chances iria magĩire ri, they converted compared to Arsenal. So whoever will also convert chances iria kagea ri sio no ukahotana, but it won't be at it's a final that you can say PSG mutwe, but also the opinion is allowed. Ndio turekiria hau tondu riri no ndatumirisha timu tunya tociona mundu gitwo Jerry Wauji ni akwira ndimugeithie muno, uyu ni shabiki wa Arsenal ngondirahitia Jerry Wauji geithika muno na arari gucia ni arari kuria Ngeretha, ndio ni athie kuona mubira wanyu wa gikombe mundu gwitwo Festus. Haya Geithiria Festus na Karuiro mutinde wega, blessed weekend on this is your favorite magazine. Mundu gwacoka njira ndimwire mugie na weekend njega ni mundu gwitwo Kamau Alanĩtie njira atiriri mwarimu wakwa mathako etagwo Mugure. Dr. Kamau Alanĩtie njira we utikite coach wake wa kumenya mathako kuma twaingirire kwa nduka riu tuna mundu gwitwo kirathi tuna Nick Ndongo kuma kuria Gilgil arauga congratulations ni undu wa Arsenal kuinukia gikombe, arauma aumite kuria Karunga, and pass my regards to all Karunga Junior FC stakeholders and welcome back. Then tuina mundu gwitwo Babanja warauga final ya UEFA aga support Arsenal. Alafu tuko na Mirango wa kuria Gori karauga ni arerorera mbitika iharo-ini orondo muna mundu gwitwo Rosie Muraga, I think dio kuria ndanandika kuria ri arauga ni arerorera show. Mundu gwitwo Jose KDF ni wakure mwena wa Mai Mahiu aramenyithia ciana Naivasha Champions League uria igakorwo igithakwo muthia-ini wa mweri muthenya wa Sunday, na twatora nake thiini wa Gibidi Franco Castle FC kuma kuria mwena wa Kandutura kuneka ibaga kuria All Kalau. Onake auma mitambo-ini mundu gwitwo Dubs wa Gituro Youth, onake twatinda nake mitambo-ini kana gutururagira, na mundu gwitwo Fansugu na mundu gwitwo Benson Mwangi wa Salimike. Fansugu ni ararira muno kuria mtandao-ini, arakiriria ndakiri mwena wa opposition ndirakirira muno akiethaga video ati VR uria Arsenal yakuirwo no riu ni mukenu ni gabati no riu ninge he muthuri wetagwo Mburu Kinyozi wa kuria Naivasha rauga Arsenal itashinda ugai uhoro mathaa maitu ni mathira
ithuĩ tũmacokerie ngatho kama kawaida nĩ ũndũ matangĩrĩ ho tũtingĩrĩ haha tũkoragwo haha nĩ ũndũ wao tũmendithĩrie weekend njega na he mũndũ watwendithĩria weekend hau nake tũmwendithĩrie weekend njega na atinde wega nginya tuonane weekend yũkĩte mwathani atũkinyanĩria nĩguo mũgũre rũciũ Wanjoki ngatha ya Subukia geithĩka sana rũciũ nĩ kwandũka tũtigakorwo na mũgeni nĩ ithuĩ enyewe tũgakorwo tũgĩtereba mwĩna cohi twĩna cohi wa ithabethi na rĩu nĩ kũhingũrĩra tũkahingũrĩra thimũ citũ Saturday twarĩ na ihinda rĩega mũno macambiki ma Arsenal ona Festus haha nĩ twamũhũrĩire thimũ etandaze mena Jeff Kuria makĩigua ũrĩa marakĩigua kũhota gĩkombe gĩa English Premier League koguo tũgakorwo tũkĩmũrĩka mũno makĩria mbĩtĩka cia karate ũrĩa iragĩthiĩ weekend nĩ cirambĩrĩria weekend ĩno na ũhoro ũcio wa rugby twakorwo tukirika iharano citũ nigetha tukimenya uria maundu macio magikarite na ligi cia FKF Div 1 Githunguri Senior na aria angi wenzenu wakina Ruiru Hot Stars ni mamenyaga ni tukorwo tukimamurika na njira igwetetwo twatonya kuria kwanduka mathaini macio mana tukorwo namo. Asanteni sana na mkona muthenya mwega na weekend njega. Shabiki wa mubira wa maguru na makiria World Cup ndiri kuraihu. World Cup iraje mweri 11 yokora githakirwo kuria bururi-ini wa America niguo USA, Canada na Mexico. Tuko tukikumanyithio bitika cia World Cup ri gukorwo iyo kathini wa tabarena bitika tondu kiri kuraihu ona Champions League yathakwo rucio bikira gukorwo maitho tuko tukimerekeria mubira wa maguru wa World Cup. Niko fundia maundu mengi muno wihoro wa World Cup kuko tugathie haraya thini wa tabarira ino ya bitika ihari. Tonjoroga wa team manager tumana captain Festus Lango odumwe na super lady ugitwa mugara wake ndukititie wega tukona na muthenya wa Tuesday Monday Ndio kwa ya Madaraka Day, happy Madaraka Day in advance. Happy Madaraka Day. Wewe thiko icho. Wega. Ai, kabuni wathi kuroro. Turekirie.